Kiugo kĩa muoyo mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkĩona thĩinĩ wa mabuku kana tũcunjĩ ngũrani twa kiugo kĩa Ngai. Tũcunjĩ tũtũ tũraria ũhoro wa gũcokerio nĩ Ngai witũ kĩndũ na kĩngĩ. Reke tũthome. Joeli 2:25 nginya 2:26. Nĩndĩmũcokeria kĩrĩa mworĩirwo nĩkĩo mĩaka ĩrĩa mĩrũmbĩ ya ngigĩ yarĩire mĩmera yanyu. Nĩ niĩ ndamũtũmĩire mbũtũ ĩyo ya ngigĩ ĩmũtharĩkĩre. Mũrĩgĩa na irio cia kũrĩa nginya mũhũne, na nĩ mũrĩgoca Mwathani Ngai wanyu ũrĩa ũmwĩkĩire maũndũ ma kũgegania. Andũ akwa matigacoka kũnyariirwo rĩngĩ. Jeremia 30:17. Nĩ gũkorwo nĩ ngũmũcokeria ũgima wa mwĩrĩ o rĩngĩ, na ndĩmũhonie ironda cianyu, tondũ thũ cianyu iroiga atĩrĩ, Zayuni nĩ mwĩmonĩire, ndarĩ mũrũmbũiya, niĩ Mwathani nĩ niĩ ndoiga ũguo. Zaburi 51:12. Njokeria gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na ũhonokio waku, na ũhe wendo wa gũgwathĩkĩra. Isaia 61:7. Nĩ ũndũ wa ũrĩa mwanaconorithio mũkarĩhwo maita merĩ, handũ ha kwagĩrwo gĩtĩo nĩ gũkenerera mũgakenerera ũgai wanyu. Ningĩ nĩ mũgatũũra bũrũri wanyu, ũtonga wanyu wongerereke kerĩ, na mũtũũre mũkenaga. Petro wa mbere 5:10. No wona mwanyarirĩka kwa ihinda inini, Ngai mwene wega wothe, o we wamwĩtire mũgae riri wake wa tene na tene mwĩ thĩinĩ wa Kristo, nĩ ekũmũtua agĩrĩru na amũikaragie mũrĩ arũmu, mwĩna hinya na mwĩna mũthingi ũrĩa wa ma. Mariko 11:24. Tondũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, ũndũ o wothe mũrĩũragia mũkĩhoya, ĩtĩkagiai atĩ nĩ mũrĩkĩtie kũheo na nĩ mũrĩgĩaga naguo. Amen. Nĩ thengio nĩ gũthikĩrĩria kiugo kĩa muoyo. Ngai witũ aromũrathima. Nĩtwahoya ũtũcerere TikTok, Facebook, Instagram na YouTube. Twĩtaga kiugo kĩa muoyo by Waithĩra. Wathiĩ kũu nĩ ũgũkora video nyingĩ citũ ciĩkuo. Ũtũraikĩre, ũtũkomentire, ũcoke makĩria mũno ũtũsubscribe na ũhihinye gakengere kau wakahihinya-rĩ, mũthenya ũrĩa ũngĩ ngakorwo ngĩrehe kiugo kĩa Ngai nĩ gagakũmenyithia atĩ nĩ twarehe kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ akũrathime.